Nindakugeithia oro ringi mwiroreri na ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura ririkana tumana ndagitari part 1 na ni njui ni uraririkana nginya cukuru kwiri mwe twathomaga double lesson ta mathabu kana chemistry nginya gukaingira nduma otoguo noguo nginya guku kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura kurathi na mbere tumana ndagitari kuria mwena wa nja ndamucokia na guku thiini gukurona kwina matawa nigetha akorwo agiturikiriria double lesson ya umuthi part 1 twakorwo twaririria uhoro wa maundu maria mangituma ugima wa mwiri wa mwana uri nyungu-ini ya nyina ukorwo uri ugwatine na nginya ni atwira maundu makonie nyina wa mwana maria afatie gwikata kuria wega no ndanakorwo arikiriria gicunje giki nginya point ya 10 tukinyete point ya 9 na ningienda tukorwo twahutiriria kuria atigirira nigetha tukorwo tukiingira kuri ciuria iria ndina cio muthenya wa umuthi na nginya ciaku cire welcome thini wa comment section nigetha tukorwo tukirumaniria na ndagitari hindi ringi tugakorwo tukionana nake ririkana kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura togo ngukirite hau kabere turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Brico Homes na Brico Homes ihinda-ini riri marenda wiyukia mugunda wa 50 by 100 kuria mwena wa Juja Mathito na migunda iyo irathie na thogora wa 1.3 million Kenya shillings ungikorwo tari nacio hau gukimanjikari wina ihinda ria mieri 9 ukorwo ukiriha besha cia mugunda ucio no kiro irabatara gwika ni kubook na ciringi 100,000 ni undu wohoro makiria hura na mbe iri house screen ni yako ya Brico Homes ni 0721 077 077 kana namba yako akiombe 0722 919062 rekere ututhie na mbere na dereti thengio muno ndagitari ni wagutikira double lesson ino ni triple ni triple lesson ni ona mathabu no gwo twekaga cukuru marega guthira ri mwalimu akahoyo uri ungi lesson yes thank you so much ndagitari ugukoretwo watwira ikinya gwa ikinya tuguthiete muno na point nyingi na tumari hari area ya 10 ya mamwe ma maundu maria mangi affect pregnancy kana growth ya mwana ucio rinda ria muico ri tukwaririirie kindu gitao pre-eclampsia na eclampsia na toiga hindi yo ri ni riria mutumia agia na high blood pressure irarehwo ni kuhanda na ni koragwo itari njega tondu ni tumaga mutumia amiskari pre-eclampsia na eclampsia ni agirirwo ni kupiko riria mundu arathie clinic ni mwagirwo ni mundu athie clinic agathimo blood pressure agathimo cukari agathimo thakame kana ni iho ya kuigana agathimo mai agekwo ultrasound scan agekwo maundu mothe na guku ruraya ona meka nyamu kage metaga amniocentesis mathimaga nginya mwana kana no agie mirimo kana mwana uyu ari nda kana ni ari na predisposition kana mirimu tari Alzheimer's kana ni akagea diabetes kana ni akagea no agie Down syndrome ni hota ku predict ka mwana ari oda no guku ndigucia ni turi turakinya hau guku kiria kiratugia kingi Karo ni mirimu ino ege ya kawaida ni nguheana example imwe tari hari bacteria imwe ikoragwo iria-ini na andu a Kenya ni anyuia iria muno rimwe na matatherũkĩtie wega ni hari murimu witagwo homa ya maziwa kana brucellosis brucellosis ni njuru muno ona ni tumaga nginya ng'ombe ehune brucella ona ni kuri ka species kamwe kana ka variant kamwe getagwo Brucella abortus katumaga mwana oime mutumia nada agia na brucellosis na ni wega mumenyere mutumia umenyerete kugiaga na kumanda kana nda yake guthuka kana mwana guthuka ni agirwo ni kurorwo Brucella ethimagwo atia ethimagwo na thakame na ni raithi muno guthima nie kaingi huthagira University of Nairobi nio mathimagira Brucella along with the Brucella ni kuri mirimu imwe tari wiria tukugwete tukumigwete ta syphilis syphilis yo nayo nituma mwana ume ni kuri mirimu ingi for example chlamydia nituma mwana ume ni kuri salmonella nituma mwana ume koguo kwi mirimu miingi yagirwo ni guthimwo mutumia akihariria kuhanda nitukugwetete horo wa STI sexually transmitted infections na pelvic inflammatory diseases iyo ni indo macio ni maundu mamwe maria mangituma mwana athuke kana oime kana aume ena wathe ni gwenda kugweta horo wa mirimu ingi
iria ya thakame tumitaga cardiovascular diseases mwana no arware kana nyina arware murimo wa higo kana wa ngoro ni undu wa maundu macio ma akorwo ringi nyina ringi nena ma conditions ta depression kurakaraga muno ririe nanda kengwire Karo ona kiruthiomini kana ona ki utamaduni-ini ona ki ugikuyu-ini witu mutumia arikia kuhanda ndanegenagio mutumia arikia kuhanda ona gutiaracagio ona kwa gutiathiagwo o gutikae gutuma arakare arire tondu arira ari ni bad omen na ndeo niyo imaga ni kwenda kugweta atiriri mirimu iyo imwe ri ta riu pelvic inflammatory diseases including iyo toiga syphilis gonorrhea ri ona mwana aikarite nda na agithie guciarwo ri angikigia gonorrhea ya maitho agikigia gonorrhea ona ya ngothi aciarwo tena uhoti wa kuona aciarwo ringi na maitho more ni twana korerera ona mirimu iri ingi ta herpes ni tumaga mwana onake anyitwo ni herpes iyo na no arware ni kuri mirimu ingi ta warts batata ukona mundu ciega-ini ciake cio ciarire ni ageire na verruca vulgaris ni ageire na batata iyo ni njuru tondu no itume riu ningi mwana arware one na kuunda ona arware agiciarwo na nigetha to avoid uguo ri mirimu iyo ri ni kaingi marigitari marauga atiriri ke turute nda na cesarean section ukaigua guthinjwo kana kurutwo nda na njira ya guthinjwo cesarean ri CS ri ni kuraingiha muno ni undu wa mirimu iyo ni wega mutumia agiuka kuhanda igatiga gutuika accident yakorwo ni undu mubange ni undu urariririo ona kumenya muthenya ni uriku na kufuatirira ni turi tari gwitu clinic-ini ri ni tuhota guthomithia mundu o kiumia ciumia ciothe 40 twakwira riu mwana waku agirwo ni gukorwo iganona na riu turona iganona tukamwira riu tariu mwana waku agirwo ni gukorwo na kilo ciganona ni tuhota guthima na kilo cia mwana enda ate muciare ni tuhota kurora mwana tukona maitho make uria mahana ari onda tuhota kurora mwana ona ngoro yake uria hiana ari onda tukuhota guthima uraihu wa mwana ona ukuhi wa mwana ari onda ni tukuhota kurora mwana kana ena mirimu ne predisposed kana ona mwana ucio no aciarwo na agie na diabetes murimu wa cukari ni tuhota kurora ari onda no bata uria munene ni ati nyina nake ri afuatirie clinic-ini tiguthiaga uria kweragwo ni amaitu ati athie na mieri 7 nie ndirakinya guthie clinic aca thie clinic as soon as no wamenya ni wohete nda na ona aria ega muno makiria ni aria mamenya riu ri ni ndiravanga ni ndireciria kugia mwana ni ndireciria ndirigia mwana mundu angimenya uguo ri ni agirwo ni guka tuonane nigetha tumutaririe uria ekwihariria na tweherie riri mirimu iria ta icio riu cia brucella na syphilis na gonorrhea ni tuhota gucithima tene na tukacireduce kana tukacithondeka pio kamitimiti haria hangi ni riria mwana aragiciarwo tondu ni kuri ringi na ringi mwana agithie guciarwo ringi uguo mugaga ni murakumwo ni midwife kuri undu ungikania maguru maku kana mahindi maku ma pelvis umutore mwana kiongo riu agie na thina wa hakiri ota kuona mutumia arerwo ni midwife aikare wega eheranie maguru kana akerwo haithuru tondu ni uremirwo ni kweherania maguru ri turia maru akarega namwe makakaya ukaigua ni kurega na amwe ni stubborn mukauga ati ni murakumwo na ni murakunyangwo ni midwife hena gitumi kia riri ara protect brain ya mwana ucio waku ndukame damage ni kuri ciana ikoragwo ringi cigaciarwo cienene ni mugikiga kia mutumia gitikoragwo gikinene ni kuri aki extendaga hindi iyo na ona kwi hindi ikinyagirirwo tugakunya na tumagathi na haria kia episiotomy nigetha kundu kuu kwara maramene nigetha mwana ahote kuma na riu koguo ri na ni twana korerera by the way
ona twikite episiotomy yo ri twakorera nurses amwe kana midwife amwe kana ona marigitari mamwe makariganirwo ni gutuma mutumia ucio riu riria aturire ri agacoka agoka agatwira riu ri nie ndatigire ndaramio na ndiatumirwo no muhote kunduma na ringi ni miaka 2 kana 3 thutha ni tuhotaga no na ningi ri yagirirwo ni gwikwo immediately wagirirwo ni guceka na ndagitari oreo hindi yo muragia mwana koguo rekei process ino ya kugia ciana irathimwo ituike niyo njira iria njega muno ya ku multiply ya tuingihe tugie ciana njega ciana njugi tugie ciana iria mwathanie gutuhe na ni kwenda kuongerera kindu kimwe kwa bahati ungikanathie ukorerere ati kwanyu ni kuri jini tariu ni kwari tene gigikuyu-ini ni kwari mundu akamenya kwao ri ni kuri jini genetics ti jini iria ya ngoma genetics ya andu ni magiaga ringi na ringi epilepsy ni oragirwo epilepsy kibaba ni kwari hindi ukona andu in a certain family ukonaga ati ni magiaga na thina wa guciarwo na kogo kanini gatari gakinyaniru wega maundu macio mothe ri ni tuhotaga kurumanirira na mundu angikorwo ni uguka mbere ya kwambiriria kuhanda uge tugaguthima tugathima uri uhiana ona ni kuri problem ingi nyingi tutangihota she beyond the scope of this interview cina ku mbere njararie tondu ni kuri shape ya uterus ni kuri atumia mwe shape ya uterus yao ri tumitaga biconate igakorwo shape ti njega na itwikaga ultrasound scan tukarora ni yagirwo ni kumenyeka shape na size ya uterus na tukarora kana mutumia uyu ri yangigia mahathari no akue yangigia kana kau kamwe ri no akue ni turoraga size na shape no raihu na warie wa cervix koguo ni itumi nyingi igituma mutumia akorwo na mathina ma hindi iria ekwenda kuhanda na riria egukua nda ciumia 40 twendete gucitara ta ciumia 40 kana iria riu tugitaga mieri 9 nego na ndagitari riu tutanaingira hari ciuria iria ndina cio nguite kuma part 1 ri ningienda tu recap ni undu wa mundu hihi wakorwo ingira part 2 twauga undu wa mbere tukwambiriria na kuga genes no affect genetics na turoraga na thakame turoraga na kindu twitaga riri blood group and rhesus factor iyo ni tu indicatagira na ni turi to machine ni kuri machine ya guthima nyamu itago diploid triploid genetics cia mundu okay wakere ni tukugite mirire miega especially hari mutumia to ni orakio handa ona muthuri no akiagire ni undu wa hinya wa meukirira hamwe ni tugukoretwo tauga undu ungi ni ki dawa iria mundu atagire kunyua teratogenicity no she affect mundu gukura ciega kana kwaga gukura kiu kingikiuma ki ndagitari kiu kingikiuma riri mutumia uyu ri ni anyuaga thigara ni anyuaga njohi no ginya twire andu njohi ri ndika exaggeratewo ndikanyuo ni mutumia urohanda kana urenda kuhanda kana wina nda indi niki gitumi ni tondu itumi ni nyingi mbere ndaya alcohol the molecule ni njiganu ya gutuma udelay kuhanda andu ara manyuaga muno ndirauga riu ri ni ukuona andu makiragio na cuba igire makanyuaga 5 kana korwo ni waini ri ngirathi imwe igire ri in health ona ibuku-ini ria Ngai ni kwire ngirathi ya wine by the way red wine iria ya grapes iria njega ni iragwo ni healthy no riu andu mekaga uguo magatuika calendar we akanyua ngirathi mucuba mugima ukona riu ni akiririe micuba iri no tutingikira 0 tuge ati itata rimwe ria njohi no rigithukie mwana acha ona gakirathi ka waini ri occasionally ri tikoru no ne gukiririria uru ne gukiririria na kunyua maita maingi na kunyua nyingi ni tukugwetete uhoro wa mirimo ya sexually transmitted infections tukari uhoro wa candida tukari uhoro wa syphilis na itwamicokera ha muico-ini tukari uhoro wa gonorrhea tukari uhoro wa mirimo yo salmonella chlamydia mirimo yo yothe ri tukugete mutumia ni emenyerere ndakagie na riri
na discharge hasa discharge iranunga irehagwo ni ya protozoans ta Escherichia coli E. coli ikarehwo ni kindu ta Trichomonas vaginalis ngadenerera mirimu teyo na twakania rume twamera riu ri tutinagiria mutumia na muthuri monane kimwiri no muthuri emenyerere muno ndakarehere mutumia ki murimu tondu utambaga na ihenya tondu kundu kou hindi ukoragwo gwikunoru muno ni twari uhoro wa mirimu ingi ta diabetes diabetes iyo irehagwo ni kuohanda tumitaga gestational diabetes kana murimu wa cukari uria urehirwo niki ni undu mutumia ni ohanda ni tukwaritie uhoro wa blood pressure irehagwo ni kuohanda preeclampsia na eclampsia na ni tumaga yume ni tukwaritie uhoro wa mirimu iria mwana angigea ni undu nyina ndararia wega na twauga atiriri mutumia angiaga thakame ya kuigana akorwo atuike anemic hanini mwana ucio ne either aritade arege gucoka gukura kana ona akorwo ne gukura ri age urito na kaingĩ ri ni aciaragwo mbere ukaigua ne kake premature birth ni arindo na tuka wa kurindo ni tukwaritie uhoro wa mirimu iria ikoragwo na mundu ya kwireherera na kwi rwimbo ruinagwo ni agikuyu rwiragwo bebeta warwara bebeta ri ndukorie ni murimu wa kwiyendera uguo ni kuga atiriri ni kuri atumia magithiaga extremes ugakoraga riu ri ni murito na ni akiria hihi the first trimester na no arathie rwimbo na no arathie mugithi reduce ni maundu macio mamwe kindu kiria kingi ni nguo na no theru tondu riu ringi na ringi ri ni guthia mundu akagia na mirimu tondu anikaga nguo ciake nyumba anikaga bafu na itiumaga wega ringi na ikaguma riu ugumu ucio ri urithie ukore mwana akiri kindu murimu rakura waigirira haha na mbere ri murimu ucio guthie ukurite ukore mwana twanakorera twana turaciarwo nginya tutari na maitho mega ukona mwana ni arwarire maitho ona kuunda na ringi na ringi ri tukaremwo ni ku reverse condition iyo ni tukwaritie uhoro wa mirimu ingi tukauga uhoro wa blighted ovum na tukaria uhoro wa kindu tugwitite mwana akaga gukura at all tukauga hydatidiform mole ena nda na yathimwo na ndauga he kanyamu getagwo beta CHG chorionic gonadotrophin human beta chorionic gonadotrophin kathimwo ri gakoneka wina nda na twathi gukinya na kuria ri twakora tinda ni mai na ndauga gikuyu-ini ni kwari kindu gietagwo kindu gietagwo kuhururuka ndewe ikara ni hururukaga ingiaga kuhururuka ri ingiaga kuma ri ritagwo ihu ria muthuthuma ritari mwana ndani raneneha na gutiri na mwana na kuu thiini koguo maundu ma mothe ri ni wega andu aitu makamenya na no tugire atiriri ni wega guthie kwa ndagitari mwega muthomeru na mugacoka hindi nake ya guthima ri agathima indo nyingi to ria kwahoteka agathima thakame agathima bacteria agathima korwo ni kwina discharge agathima ni ciake agathima urito wa mutumia uyu agathima urito wa mwana agathima uraihu wa mwana ukuhi wa mwana akarora kana mwana ni ara develop riu maundu macio mothe thigara ni out completely out for mutumia woheted tio mutumia ona mundurume riria mutumia waku yes secondary smoking ikiri njuru muno na ona nicotine ne koragwo na chemical hundreds of chemicals nicotine yagucio ni mutumia ri irigithie ingirenda na ithie ikore mwana na ni gwenda gukanania haha ona wahota kuona mundu na iguthuĩ nĩguo twareragwo kwanja na nĩ twari very much exposed ukona mundu ni aranyua thigara nginya agĩthiĩ gakoti-inĩ ka mwana rĩ ena thigara aramba agaitaga mũhu na nĩ kana gake arathaka nako nĩ ũkarwaria nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ngakurwara ku gekurwara ona cancer
Eni kana kanini ri kirwaraga cancer na ona riu turamaka muno tondu ni turona ciana nyingi muno iragea cancer of the brain na imwe ni ira associate ona ya githuri ona nige kurwara karware ringi na ringi hormonal diseases ni undu wa thigara ni njuru thigara ni tutige ikwariria thigara ni njuru cia muciari ni njuru koguo mirimo ya mutumia urohanda na urenda ku raise family ni mingi muno na no nginya arumanire na ndagitari na ona no athie kliniki ona igiri agathie kliniki ya ndagitari na agathie kliniki ya kuria gwaciari nigetha aikare agithimagwo na observe muno tondu gutire mundu ungithura guciara kana gagatuika professor nego gutire mundu ungithura kugia na mwana wa mbere wa keri wa gatatu wa gatano na nie ni njikaraga ngiraga andu ni wega mangiciara muno hari kaundu kamwe tu nguriganirwo na no nyende onakorwo na ndiona ciuria ndagitari twire kaundu kau njuge kau kamwe tu ni kuri ndawa ciikuo cia kubanga uciari na ni kuri imwe cikoragwo na ndawa ingi cingithukia mutumia agaciara mwana wina problem haya ni kuri ndawa ikoragwo twitaga DES diethylstrobestrol ndauga maita matatu nigetha andu maigue diethylstrobestrol iyo ni ndawa ikiragwo ringi ndawa-ini cia kubanga uciari na ringi twanakora ikiritwo ndawa-ini cia andu aria maiguaga kinyiria kana kuira ngoro diethylstrobestrol na ndawa iyo ni njuru muno ni tumaga ringi ona mutumia aciare kana akorwo ni ka mundurume ri twaru twaka mwana tukaregera nda akorwo ni tuiritu ne turona uhoro ucio muno thiko ici ri ukona kiga giako kia nanja ni kiarega gukura tugakora ati na ni ndawa icio cia kubanga uciari ni twana korerera DES children turita DES diethylstrobestrol children ona twanakora twana tuuri tutari uterus ukona ni muiritu ena indo iria ingi no ndari uterus na ringi ukona atiriri kiga giake kia undurumeri na kiuga kia mutumia giake kia utumia ri ni ikuhaniriirie kana ciaiganana aria tuga ni hermaphrodite iyo itagwo DES ni rehage maundu macio na ikoragwo ndawa-ini cia kubanga uciari ukinyua ndawa ya kubanga uciari ri uria menyerera ndukanyue any and every other drug ni tugwetirie uhoro wa teratogenicity na twauga ndawa yothe no nginya ikorwo ethimitwo na ndukanamerie kindu ndagitari atarorete niguo haya ndagitari thank you muno ni nginyagia wa hau tukinyite reke nyambe ngurie ciuria igire before thiete hari ingi thina cio hari handu agweta uhoro wa nguo no riu kugweta in relation to kuria mutumia agiro kwanika nguo ciake cia thiine naki no ndona kiuria na mwihumbire kaingi atumia mohanda mekiraga nguo free kana nguo etaramuhutia kana etaramuhihinya handu how about ndagitari uria tuonaga mutumia na especially tuiritu tunini ria tukuhitha ndari rimwe ni wakora na mufuto kahihinyite kuma mweri wa mbere nginya wa muthia kana gakuo karahinya mwana is there any problem na gwikira nguo ta icio na number 2 ugucokia irumaniriire ni style cia gukoma cia mutumia ina nda ni ukurealize rimwe ri uwicaga na ri kona uhote gukoma na nda to ni ukomire na mwena muno kana riria ringi ukaigua tu no wende gukoma na ngara uigua ta mwiri wa relax no njiguaga andu makiuga ati wakoma na ngara ri riu ni uria tuwiti uria we ndagitari ugutwira ati coil no kiria cord no yohe ngingo-ini ya mwana. I don't know how true that is, but no tucokerie riu ciuria cieri, the first one and the second one irumanire mbere ndaya ni uhoro wa gwikira nguo nie ndi mumaku muno ni undu wa andu a Africa ni kwigerekania na mwigerekanio wiragwo ni warire indo ingi na kuria na thutha riria muonaga athungu magikira mibuto matiikiraga iyo ya jini mibuto tight jini initially ri ciaturitwo ni undu wa coal miners andu aria menjaga mahiga mahiga maria ma kuruga maria metagwo coal na jini ri ndiri ndikoragwo na fiber kana ndigi ciayo ingigucuka koguo riria mutumia ohete jini ona gi kawaida mutumia kuyoha akaguciriria ndamu no ri ukoragwo ari mutino munene muno niki mutumia mwega ri
mutumia murugaru ri mutumia wina ciega ciothe ri ni arutaga tumae uterus tuikaraga tukinyururukaga mutumia ndatuika completely dry tore arume magituika completely dry na mai macio mendagwo makauma through the private parts magigicoka mohanirio ri moherwo haha kianda ri mohwo na mushibi wa letha ri na mohwo na jini ri giko kiu gicokaga naku na rugongo atiriri kayo na ruwi rwa Nairobi ri ungigithie na haria kianda hetagwo atia kianda wa Kamukunji na kou ri uruhingiririe ri ugucokia giko naku ona sewage ungihingiriria sewage ri icokaga guthukia na rugongo koguo mutumia wina nda kana ona mutumia wothe avoid muno kuhanda yake muno nguo icio tight ti njega ningi mwana uyu ni arendwo athake na mwana ri o uria wonaga ciana ci kiharo ri rimwe ni gekire munduru rimwe ni karugire na iguru rimwe ni karugire kenda kugutha kara kange na iteke flying kick riu ri uguo noguo gikaga kenda riu ndugikagiririe gathake ugagiciara mwana mwonju haya eni tondu wa riri ni uragiria a develop ciega thake uria kwagirire koguo ni very important hari nguo iretagwo tene ithuĩ tukigia ciana na haha thutha-inĩ cietagwo maternity dress that is the best andu aria maciaraga muno ta andu ana guku North Eastern ri na hindi ri tondu ta hindi na China ni aciari muno ri ta ni muri merorera mibuto yao muone yothe ni loose akorwo ni ahindi mekiraga nguo cietagwo sari ihiuragirio atiri handu ona thungu mekiraga free trouser kimubuto kiho kiarie no inyuĩ ri ndiũ no wahenirie iritu aitu Karo akimera ati o uri uronania madiamba na guku thutha ri o uria mambitwo na contour uria mahana ati niguo wi muthaka riu ona gukinyite hindi Karo tondu no ri uhoro wa nguo ngamenya ati gikomba ri ni kuri nguo itumagwo na igekirwo sponge na kuu thiini nigetha mundu ekire artificial madiamba ona kuri arume megugwitwira atiriri ati ni ndironete indo njega no riu rucini ri njokire ndakora riri maindo macio ti matirari ma natural marari nguo-ini ukarigagwo kana mundu uria ndironete no uyu agithie babu kana akiuma babu hindi yo ri makeup ni thirire na mibuto yo ina masponji nayo ni arutire ukarigagwo muti uyu ahiana shosho wa njokari no uyu uria ndironete ira ni twikire nguo iria ithimanite na ithuĩ tutige ku exaggerate na ukumenerwo hau muthenya uria mundurume akamenya amenye ati we ni ona nyondo nduri ni gwikira wikiraga makuo ona madiamba maku makorwo me artificial no guteo gateo let me tell you for a fact for free ndakwira na ma arume matiendete ma pretense ni ukumuhenio tuko cio no tuko yungi no haria kamenyera ati ni mwiri waku tiguo uhiana ni akaigua uru muno tondu ni kuonania we wi pretender hasa mutumia ukiohete nda reke mwana athake reke mwana agie na freedom na ona hakiri ciake no gwigukura ugaciara kana gakigu agikorwo ugarakaguciriria na kimucibi kana urakaguciriria na jini ni uru gwikira nguo icio itari njega kiuria kiu kingi kiuma kia mukomere wa mutumia wohete nda kuri undu angikoma affect mwana ucio urakura nda mwiri wa mundu ri na ni mamo ciothe ri umbitwo in such a way that we mikiha miingi thiurukiirie mwiri na thakame igithie na mwena omwe tondu ukomete na mwena wa umotho thakame ni tenda kugucio niki ni force of gravity ukukiganda ni niguo ukaigua riu ri ona mundu ona ndamenyaga tondu ringi etorongororo riu akaigua riu ni ekwenda ki kwigarura akebiririkia koguo ri gutire uguo kwiragwo specifically ati ndukana kome na mwena ni ndiitikitie mundu akorwo na space njiganu na mwena uria aganda naguo ri akagaruruka of course ni gukinyaga hindi ndungihota gukoma na nda tondu nda ni kinenehire nda yo ya mwana no kiria ndirageria kuga ni atiriri mwiri wa mundu ni uregulataga mukomere na ingienda mundu ona ng'ombe ni onaga ng'ombe ona ina ndari
ni komaga igacoka ikarugama ikenogora igacoka ningi igacoka toro na mwena uyu ungi igukoma na ngara hena thina hari mwana uguo andu maugaga ati cord ni kwioha ngingo-ini ya mwana not necessarily mwana ucio akoragwo protected muno no ukorirwo nawe we maneuver ingi ure uragika hindi ukomete na ngara ndigwiciria cord guthiururukiria ngingo ni necessarily ni undu wa mikomere acha ni mwana ucio ri ni ari kwathake na mucoke mumenyo na cord iyo ni thiururukagiria agacoka ningi agathaka na mwena uyu ungi ningi kohoka rire cord iria njuru ri ni haria riri muico-ini 38 39 40 weeks hau riu na ni kuri maneuvers midwives ni athomithie kuhorania kana hindi ria ya kugia mwana ri agikorwo ena cord round the neck ri ni menyekaga uria gwikwo ni ohoragwo ona externally ni moyagwo ndiu kana andu ni moi gucochora na kumoya ekerigicora na marigitari ni magithomithitio mara moi guciarithania tondu ndagitari tutingihota kuria ciuria ici ciothe atago nijui ni tukagia na segment ingi no nyende gukuria atiriri ciuria no preserve for another time kwiragwo andu moraga ni kwaga umenyo could it be that ndagitari ihinda-ini riri kwina mutumia oragia na miscarriage nyingi kana kwi mutumia oraga kuoha nda uguo turire ati within 7 days ona nda no yage gutungana no akorwo twirauma uguo no kuri no hotekeku ati kwi mundu solution yake iri o haha hihi no kaundu kamwe kana karia kangia kubatie kumenya gukorwo ati atumia mwana ti problem mari na uguo marera thuri ao thio nawe tugathimwo gukorwo tu no kaundu kau kanini akubatie kumenya ka murire gakiria ka testing and all that ni tondu wa riri nigetha tumitaga habitual miscarriages kana habitual abortions githungu gitu ri abortion ti kuga ati ni we urutire no irute na tuge no abortion ndageria kuga ati riri tuthimaga indo nyingi muno mutumia agiuka kuohanda turarutia na haria akienda kuohanda ni tumwikaga ultrasound scan tukarora size na shape na tukarora kana uterus yake ina mirimu for example the endometrium endometrium ni lining ya na thiini ya nda koguo ni twendaga tukamenya koguo ri onake ni agirirwo ni kwenda kumenya am I ripe am I ready ono ukihanda ri ono ukihanda irigo ri ukirora hari urathi kuhanda kana ni hega kana hena ni mahiga-ini ni rung'uri-ini ni ha urathi kuhanda ha koguo ri ni twagirwo ni gwika test icio mutumia ni agirirwo ni gwiceka namba 2 mutumia ni agirirwo once again we are repeating ourselves ni kuria wega mutumia ni agirirwo ni gutigara na thigara na njohi nyingi na mbewe ingi ni riri ni turoraga mundu hormones tondu hormone cikaraga igicenjagia very fast he hormone iria 5 6 ndauga 5 kana 6 okay follicle stimulating hormone ni turoraga ingi itagwo a group of hormones tucitaga estrogens ni turoraga ingi itagwo luteinizing hormone na turoraga ingi itagwo progesterone especially that last one yo ya muico ya progesterone niyo mwana ariaga niwe heage mwana irio kiumia kia mbere na gia keri na gia gatatu na gia kana mweri wa mbere wa mwana na mundu agikorwo te na progesterone ya kuigana tugaga ena luteal phase insufficiency ndari na progesterone ya kuigana na mwana ucio no ekuma hatire undu tanganja na nikio kuheanagwo ndawa kwi matawa mekuo metagwo dofastone tukarigiriria kunyitu tukongerera iyo riu progesterone progestins riu ri twarikia gwika hormone icio ri ni twendaga kumenya murire wa mutumia murire ni tukwaritie uhoro wa broccoli na tukaga uguo andu makaigua tari ithako twaragia uhoro wa makondo vi andu magatwita ati mbare ya makondo na nie ni njitikirite gwitwo guo na ambassador the ambassador wa makondo ni twaragia uhoro wa riri kwaga kuria maguta maya maniaraga momaga instead ri ungimenyera kuriaga maguta ona mbegu cia marenge ukaria mbegu cia watermelon
ukaria mbegu cia passion fruit ukarianiria ukiria fruit salad ukarianiria na indo icio ciothe ungiriaga tunyamu twitagwo almond kana korosho kana ona ici cia guku gwitu ciitagwo macadamia ukaria igire kana ithatu every day ni munyaka munene muno tondu ni ukuhe mwana a good start in life. Ugo mirire ni very very important na guikara ugithimagwo kana wina indo icio cia kuigana. Ni wega kuongerera B complex. Itunda riothe wonaga icuguku rikoragwo na yellow kana purple kana yellow purple red. Matunda macio makoragwo me manoru muno ni matungu muno na riu haithuru gucokerithĩrio ringi avocado is a superfood. Ni no jokete ganotizia atiriri indo ici irarehirwo ni covid ri a green tea na indo icio ingi cietagwo ginger na indo icio ingi cietagwo garlic na indo icio ingi cietagwo cinnamon na indo icio ingi icio raini yothe gakurubu karia twiri gakwika mukwa nawe ga kitchen gaka twarugire twatherũkirie guava leaves tũgĩtherũkia nginya guava leaves ni very important. In that area tukoragwo tugicaria vitamin A, D3, E na tugacaria ascorbic acid, vitamin C na muno ri ona tugicaragia icio ri ni tucaragia minerals ta cobalt na copper iria ciguteithĩrĩria mutumia guciara wega na B complex na cinnamide ni njega muno na tutingiriganirwo haria twambiriirie naho so stress uhoro wa folic acid and folate ikoragwo mahuti-inĩ mboga-inĩ cia green ni twambe tutigane haha turohera nda na hau turakua first and second trimester ni tu reduce nyama cia red meat muno turie thamaki na turie itumbi na turie mboco na turie white meat ta nguku kwanja tu traditionals tu twa kienyeji turia tutari tumu muno andu ni mari icio. Ndagitari kiambo thia nigetha ngurekererio thie uria igiri ni haha hakinyaga uhoro wa is it called rhesus factor or something? Rhesus factor. Yes. What happens? Niki githiaga na mbere ihinda-inĩ riu. How does it affect partners hari hakinya ni kugia mwana? And what needs to be done? Just briefly, nejwe ihana ta topic on its own, but nejwe kiuria kiu ona twamearia ri tukuhurira tondu wa riri ni ta uria twathomithirio primary atiriri like poles attract like poles repel and like poles attract. Rhesus factor rhesus ni nugu itagwo guo na niho ni ku discover kwa discoverwo guo ukidiscover atiriri ati thiini wa blood groups, blood group A, blood group B, blood group O, AB ugicoka ukioneka he kangi hau mbere getagwo rhesus factor na rhesus factor ni kuonania niyo irakua chromosome ndi tugwetire chromosome ri idepictagwo wega ni rhesus factor niyo ironania atiriri kana chromosome cia mundurume na chromosome cia mutumia ri kana ikinyaga hindi ikaripero aikorwo ni ikinyaga hindi ikaripero ri kurikaga uguo nda yarikia kumbwo ri hindi ya guthondeka ciega ri ikarega ciega ikarega na niho turacoka turathiururuka tugacoka blighted ovum tugathiururuka tugacoka o kindu tureta riri something mole hydatidiform mole ni rhesus factor na ori by the way on African phenomena niyo na thungu ine phenomena wakeiguaga bare yang'ania matikanagia na bare yang'ania mangihikania matigiaga ciana kana ukaigua bare yang'ania mangihikania na bare yang'ania ri magiaga kana gakagia na epilepsy bare yang'ania ni maundu macio no riu ri ni kurathi science ikiumiraga tungimenya pio kwina problem ri ni kuri cindano ithecanagwo ni kuri nyamu before or after or during before after or during pregnancy hite ni riri ni uthire thibitari early enough na athuri haha ni ngumu challenge
tondu ni mwagiriwo ni guthikiriria na ni mwagiriwo ni guthie thibitari na ni mwagiriwo ni guthimwo blood group cianyu na mutumia nake athimwo blood group yake na ni blood group icoke yongererwo rhesus factor na igikanoneka ni ihianaine kana cioneke no iripero ri na mwana wa mbere ringi ni aciaragwe mwega no mwana wa keri na wa gatatu ri akarema uciarika kana ona wa mbere ri akagia na gacoro kanini koguo ri turauga atiriri mwamenya ni mugwika uguo ni ona njuyo na kanitha imwe ni citikagiria divorce yes gwakinya separation gwakinya andu acio anene ri mapopu na mabishop ri marora ri makamenya uyu no uyu ri ni mendanire na no mendanite ona riu no riu ri ni undu wa procreation ri anga matikage akana kega koguo ri ni gwitikiritio ni kanitha kugia ndigano no mwendanite gukagia ndigano na thirikari nawe konio na ni sainaga ni gusainagwo no kagia ndigano na no mwendanite koguo ri ni rhesus factor is a big topic yes ni undu kwenda tuka discuss hedi negetha gune andu aingi tukume discuss in good detail negetha to discuss hamwe na diploid na triploid na to discuss uhoro wa chromosomes na to discuss reactions cia o family noguo kwiragwo ati family yangania ndingikania na mbare yangania icio ni topic njega muno and it's on its own ndigenda go confuse andu ndigekire andu guoya na ndigatume ningi no ni kwiragwo atiriri wamenya ni mukuhikania na mundu ri go and do the test the rhesus factor blood group and rhesus factor do it it's important na ni kuri shindano ndauga ni kuri mashindano mathecagwo na ni kuri anti-D na kuri ithecagwo before kuri ithecagwo during na kuri ithecagwo after okay wow thank you so much daktari ni ndimukenu muno ta mutumia ri ndaguneka muno tondu no akiona tiga rimwe na ni tuka acknowledge ati no umenyi wa Ngai kuri atumia matahotaga kuahanda no kuri aria ihinda-ini riri mari mubango-ini ucio ri ni njui ni maguneka muno nigetha mamenye maybe where we go wrong or what we need to rectify na ningire ugithe to kirathimo ugi ni kirathimo kinene muno na niho tukurigiriria naho haria twambiriirie ati thiini wa atumia 100 aria mohanda aria marigagiriria gukinyia trimester ya mbere aria marigagiriria gukinyia thiku cia mbere 7 makoragwo me only 65%. Ciana ici ingi ciothe ni kuma ciumaga kuma hau ningi aria makinyagiria aya riu matigara 65%. Aria makinyanagiria kugia mwana thutha wa ciumia 40 kana meri 9 makoragwo me nuthu yacio koguo ciana iria ciuraga ni nyingi o ta iria iciaragwo. Wow, thank you daktari. Na tukagucokeria ngatho muno ukoragwo wi mwarimu munene muno thiini wa kirathi gia Karo Kinyigo Mwaura ngukinyithie ngatho nyingi kuma kuri mwiroreri ni makoretwo magikwira ni thengia na njira nene muno aingi nginya umuthi maturaga manjitagia namba ciaku and I always give them and tell them how to reach you if maybe dagitari ndahota kuya thimu yaku wahura kaingi ni ngwiraga ni wega mwandikire message kana wandike message ya WhatsApp nigetha mukorwo mukiaraniria nake. Thengia muno ngatho cia mwanya hau niho tugutirihira tafarira itu ya muthenya wa umuthi ngehoka ati ni wathoma kaundu ni ndathoma muno lesson yo muthi agikono wa notice na digutida interfere na kiria ndagitari arauga nigetha akorwo agituthomithia kiria githiini tutaukwo makiria na wewe hau hihi ogereire undu ta uyu maybe you are just one step away from kiria twathomithio muthenya wa umuthi ngeria ringi thikiriria video ino ringi na ringi nigetha hihi umenye ni hahau ungiko ukiregeria tu hanini ukorwo kiona maumirira mega. Ritwa riakwa ni Karo Kinyigo Mwaura na togo ngukwirite tafarira ya umuthi tumitafanirie thiini wa mukawa wa Golden Palm guku mwena wake no ni mukawa mwega wina nyeki nduru toguo rona nginya haria tuikarite ni handu hathaka kuria tuhetwo guikaro ni mukawa uyu na tugacokia ngatho cia mwanya ni mukawa uri tu barabara-ini wi haha tukeno werekeire Murang'a ni mukawa wi handu barabara-ini kundu kuri na kundu andu mahota guikara thi mageka micemanio ningi no kuri haro cia guikira nginya mohiki ni kundu kwega ni ingenda ukorwo uking'etia mukawa uyu na itanathie
niwe turetera broti kuria mwena wa Juja Mathito. It's only 7 kilometers from the super highway, na ndirakwira kuma haria super highway area ya Juja town ni nyue tondu rami ithiete ogwo igatwikaniria riu yerekeire Juja farm. No hau ogwo Mathito uraigira tu orohani ukoro gikinya broti ni yaku ya 50 by 100. Dirikana uraneona thogora wa 1.3 million na no book na just 100,000 Kenya shillings ushoke woe mieri kenda gukorwo ukiriha muigana ucio wa besha nawe utuike mwene title ukoro gikia title muhuko na wake mucie waku kundu kwega muno ona kana nyumba cia gukomborithia. Ni undu wohoro makiria hurira Brico Homes na nambeo iri hau gwa screen ni yaku, na ungikorwo na rugano ugenda kurehe thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura. My number is always free and open 0722 919062. Horira tukoro tukiarandiria nawe itangioya nyandikira haria WhatsApp, ningi no nyandikire email kuhitukira caroline.kinyugo@gmail.com. Gatho cia mwanya gwiraga hindi ciothe ati wi wa bata na ni ngwendete. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura.